mwihoko wakwa muroko Modeko TV ati nwatire thayo na haria cinagira nyoka yaku no akore no umithio ndoka thini wa tabarira ya ugi no menyo gamba gacokere cio mai mahome tabini mudogo to Kimani wa Magwime na Rosemary Kare thini wa tabarira ya ha kwa haha ira makwa maikureha nyimbo njega muno cia muthungudo hamwe na ndereti ya muthenya muthi anira makwa makinegeria njungone yo tuko tugitwarithania nawe thini wa ithaa rimwe oro wigie kana tukorora muthenya muthi ho wigie kuramata na wigithio wa mbeca especially mahinda maya ciana cikorwo cigigite thukuru na nikaigua genete muno wa kunyitogene Morocco Mode na muthenya muthi ndeja wa ceceni ya Iko TV ni amu nejerete kwa world class investment ane akorogo ane ale makoma ikigithia kana makoma igunderia ngondo na be njega muno kuri mona wa Kamuru makoma ikore ciringi 490 we urakorwo kigura cash na urenda gukorwo kigona installment wakorwo kigwatira na ciringi kana deposit ya ngiri kana deposit ya ciringi 150 na hau wakorwo kigwatira ngondo yaku ni amu ndio muthi no tukorwo tukerire muno na treason ni ati kuigithia kwega ni tiri Morocco Mode aikwira atiri niwe ukorwo gitua matua maburaini maya to kugura nguo tigirira na ukorwo kigwatira title ni amu title ni kindu ungirigarira nakio bengi na ukorwo ukihota kigwatira na tuha Kamiti Road tukorwo tuna treason muthio muthi tukere megi besha uramati wa besha uramura ore tukorwo tukigithia muthithu witu na uri ukihota ukorwo ukiga ni undu wa rucio rwaku bereda kiambe korata my sister gutiri na urubona kahura ngigwa genete muno hoine wa umuthi ni amu muthenya muthi tuthigiciari ndurakiigua karera gakirekega muno ni kwega piu guko ugu ni kungwira kwa world class investment na ni ndeigua ndakena muno ni undu wa gucera guko kwa world class na ni muthenya mwega tondu umuthi turariria ciana iria ci mĩciĩ hĩndĩ ya holiday ohoro wĩgiĩ kuramata mbeca wega na ndaigua ndakena mwana kahura nduraiguira riera rari na world class no world class piu noma gwiciria ni tukumenyerera mbeca citu wega hĩndĩ ya holiday na makiria muno ungikorwo kenda turie ciana ciria taigi kana tumere atia aria mokite cia hikuo Morocco Modeko TV ugitaka gukorwo tukenda tukana tukira ciana atia maide mama hingite cukuru rikana no kwa twari thino namba tia methi no 0721890311 ni okifugo mugwanja igire mo nyanya kenda gifugo ithatu imo kana thini wa ngenda cio kiri kwa Iko TV tuko tukita Iko television na thini wa rodo kwa Facebook gogeta Fred Kahora na tukikumemerekeria gitagwo muri wa gwena Kahora tukabere tabarira ya hoini wa umuthi gaiko hoya oe karamu gaku na karatathi na wira mwana aikare hau nethe mukoro mukigwa maundu maria moko makiruhana namo hindi ria moko mugitania besha thini wa holiday no ani holiday nene muno endo holiday nene mieri eri ona turorania atiriri kai matakirwo mambe macoke thukuru wiki igiri na riu hindi ya holiday ri kurio tuthina tukoragwo natuo tondu ciana moka ku relax na muno relaxation Kenya ri ni azozitagwo na pia matimenyaga twathie wira koguo haha ni tukwenda tukorwo tukiaraniria nao na aciari ndenda riu tumenye ni atia twagirwo no gukorwo tukira ciana citu aria me mĩciĩ na ni ngenagio ni maica ma muciĩ muno kuria twaumite na kugicagi koguo gutire expenses no guku Nairobi ni kuria gutire itherũ ni wega wa gicagi kuria mahinda-inĩ ta maya no kurwo muhagire githeri murugarugie na kiari kiega gĩa muno na kuhura nyiro mwacitaga te kwenye gutenderuka ndoro-ini kunyororoka twitaga nyororoka kuhura nyororoka ndoro-ini na kugira maĩ rũĩ a very good life na kuhanda gucimba ndauga guku kwa world class ndaigua ta nguikara kuo nĩrĩ mangĩkĩheka mũgũnda guku nĩ kũgwatĩra gabũrũri na December ĩyo ĩngĩ ngakorwo ndĩ kũndũ ta kũu noguo okay ngore tukorwo horo wĩgiĩ ciana ciahinga thukuru na makire na maundu maria hihi manaki expect especially iguru wigi uhuthiri wa bia ni kuiga mwana akwira nera kugurirwo nguo nera gwika atia ndiamenya we wita mutarantiza ni maundu mariku hiyo tuhariri ndimahariiririe atiriri ciana ici ni imenye mbeca ti kuheo tuheagwo undu wa mbere twambe tumuonie mbeca ni guthukumwo ithukumagwo na ithukumagwo kuria tuthiaga okorwo ni tani mutaaramu wa gutara andu ri ndathi ndaruta wira niguo ndihagwo okorwo ni nyanya ndirendia thoko ri ndendia nyanya profit iria ndona ri niyo iriaga koguo ciana mamenye atiriri mbeca ni kwani ni guthukuma tuthukumaga ucio niguo undu wa mbere na tukameraga atiriri onawe ri ugikura ri
wikare ugiciragia horo wa opportunities iria cingikanoka maica-inĩ ma thutha ma kũwanithia koguo ũrathoma thukuru nigetha ũkagĩa mbia no kaĩ mbeca ciarĩ ti kũheo maheagwo nĩ gũthũkũma mathũkũmaga na nĩ wĩigega mũno na nĩ ũgũkora ciana nyingĩ mũndũ akiuga atĩ angĩkorwo ndigwĩkĩrwo angĩkorwo ndikũgũrĩrwo mũithikiri ndigũkorwo hihi ngĩruta wĩra na hĩndĩ ĩrĩa mwana nake arathoma he ciĩranĩro iria mũciari amwĩraga wona wahĩtũka nĩngakũgũrĩra kĩna aciari nacio meharĩrĩirie atĩa gũkorwo makĩnengera ciana iheo iria makorwo makĩmerĩra hĩndĩ ĩrĩa tũkĩhingũra thukuru kana mwaka ũkĩambia kĩĩranĩro nĩ kĩĩranĩro no rĩmwe nĩ tũkĩĩranagĩra kĩndũ tũtangĩhingia koguo rĩ angĩkorwo weranĩire kĩndũ kĩnene rĩ na mwanake nĩ arachithire marks icio mweranĩte rĩ no ũmũgũrĩre angĩkorwo ndũngĩhota rĩ mwana akĩrĩ waku mwĩrehe kaũndũ kana tũrendaga gwĩka na nĩho mbeca irathire no gwĩka ũũ no holiday ĩngĩ nĩ ngagwĩkĩra atĩa ngagwĩkĩra ũũ koguo ĩno nĩ holiday ĩna mahũthĩro maingĩ ma mbeca na nĩ tũkwenda tũikare tũkĩraga ciana kwĩna mahũthĩro maingĩ ma mbeca na mĩthũkũmĩre ya mbeca nĩ thiĩte ĩgĩkunderaga magaikara makĩ-understandaga economy itũ ũrĩa ĩhana kũrĩ save mathĩna marĩa mangĩkorwo makĩyumĩria hĩndĩ ĩrĩa ciana cirakorwo cigĩtia mbeca nĩ ũkuona he bata kana hena wĩigĩrĩrĩki mũciari akorwo agĩtia budget o kuma harĩ mwana kũringana expectation cia mwana tondũ mwana akiuma thukuru ona igua makĩrana niĩ ndainũka ngagũrĩrwo kĩna ndainũka ngagũrĩrwo kĩna niĩ ndainũka ngagũrĩrwo kĩna mwana nĩ expectation ciake he bata mũciari akorwo agĩtia mwana ũcio budget he bata no ũndũ wa mbere nĩ mwana amenye atĩrĩrĩ nĩwe wametia budget mũndũ ũkwandĩka list nene ĩthiĩ page igĩrĩ no mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya he mahũthĩro marĩa twĩtaga need he mabataro mwana aranidi rĩngĩ nĩ anyuaga tũtawa twĩho rĩngĩ kĩratũ nĩ kĩrainamĩte uniform nĩ ngũrũ macio mothe mwandĩkĩrwo na mũciari amenye ekũmiti needs icio mweri ũyũ wa November kana agacimiti December he kĩndũ kĩngĩ twĩtaga want kĩndũ tũrenda rĩu nĩ gĩa kwĩyendera nĩ ndĩrenda gakari remote ndĩta kana kanini rĩarĩkirie form 4 nĩ ndĩrendaga tablet ta gaka kanyitĩtwo nĩ mwarimũ wa outclass koguo tũkamenya kĩndũ kĩrĩa tũrenda want rĩ kĩndũ gĩa kwĩrirĩria rĩ kĩu gĩũkaga thutha no mabataro maya need kĩrĩa tũrabatara mũno nĩkĩo gĩũkaga mbere koguo na tũkĩmetia budget ĩyo rĩ needs citũ ciũke mbere na ningĩ rĩ tũtigagĩthikĩrĩrie mabataro ma ciana mũno December tũriganĩrwo January nĩ ithuĩ ĩkoraga na tondũ kĩranĩro nĩ thirĩ o mũndũ mũndũ nĩakĩrĩ matanya na hena relationship ya mũciari na mwana na otoguo ndakorwo ndakwĩra hau gabere nĩ atĩ ũngĩrera mwana kĩndũ fulani acoke oke age ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga akorwo demoralized tondũ wa mũrĩ erutanĩrie na ege play part yake na tokorwo hindu eciragia nĩ aga perform ũguo mwagĩrĩirwo gũikara atĩa nĩ conversation ĩrĩkũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ nyũmba hĩndĩ ĩrĩa we mũciari wamenya atĩ mbeca ndĩratanya mweri fulani o we weranĩire rĩ tũtige gwĩterera wĩtio tũthiĩ mbere wambe ũmwĩre nĩ ũraperformire wega wambe mũcongratulate na nĩ ndĩrakenire na rĩu kĩrĩa ũratanyĩte rĩ wambe weterere hanini tũgakĩona mweri wa ĩna kana mweri wa January na mwana nĩ egũgĩtĩkia nĩguo no rĩu rĩ tũikaraga ta tũrahũrwo nĩ ciana maya nĩ wa mũratha araugire nĩ ithuĩ mbere gwathwo nĩ ciana na nĩ ithuĩ twarĩa mũico gwathĩka tũgerie mũno tũtigakorwo tũgĩethĩrwo mbeca mũno nĩ ciana okay tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ expenses ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro especially mahinda maya ciana cihingĩte wangĩtwĩra nĩ harĩ needs na nĩ harĩ want ta tũthathaũrĩre na njĩra nyandandũku ta rĩu rĩ tũmũndũ tũtũ tũramatiga mũciĩ tũgĩthiĩ Nairobi kana tũgĩthiĩ kũrĩa tũthiaga gũthũkũma nĩ tũgerie kũmonia atĩrĩrĩ wĩ mũciĩ rĩ no mũhaka mũrĩbatara kĩndũ ta iria mũgate nyeni cia gũkaranga na okorwo nĩ hakĩrĩ mũndũ ũnyuaga ndawa no mũhaka akĩgũrĩrwo na no mũhaka tũrĩkĩrĩha nyũmba ĩrĩa tũkomaga ũkamera hĩndĩ ciothe rĩ maũndũ ma expenses nĩ tũgerie aciari mũno tũgĩe ndũgũ na ciana ndũgũ tũraikara thĩ na ciana na tũkamatarĩria expenses nĩ kĩĩ na ũrĩa mbeca citũ ithiaga thiĩte magĩgũbangĩra ithabu
no kũmonia mbeca iria tũthũkũmaga rĩ nĩ cia mahũthĩro marĩa mabataranitie mũno tũkamonia na tũmonia ũhoro wa kitchen budget na budget ya mabuku marĩa maretirio o mũndũ andĩke make na maikare memandĩke ũkamera mbeca iria tũgũthũkũma rĩ tũkũ-allocate haha na haha koguo weterere no mũno gũkiraga mũno na tũkauga ciana citũ nĩ unreasonable nake mũthuri agakira mũno ciana na mũtumia magatuĩka unreasonable ndakiona boy child ĩyo ĩgĩthikĩra nĩho tũrauga tũgĩe na fellowship ya kũmonia kĩndũ ta simple budget mabuku macio nĩ ũramabatara kĩratũ kĩu nĩ kĩinamĩte nĩ ũrabatara ũkagũrĩrwo kĩngĩ na no tũrabatara maũndũ ma kitchen maũndũ maya tũkaragia wega ina family na ciana nĩgetha ciana cituĩke good financial managers yeah. Na nĩmekũhota ũkwamba kũmabundithia kuma tondũ ũrona gĩthomo kĩu gĩkĩritũ ti ahũthũ ta njĩra ũiguithĩtie mwana atĩ ndakũrĩ nĩ ngakũgũrĩra mũbira ũcokerwo atĩ tũkwamba kũiga mbeca cia cumbĩ nĩ ũkuona okay kĩrĩa tũreranĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrathomaga o gũkũ gwa Gĩkũyũ ciana itanahinga thukuru nĩ twaigĩte savings na tũkauga nĩ gũkorwo gift money nĩ gũkoragwo gift items ga saving karĩa tũrarĩ nako nĩ ũndũ wa gift items tũgerie mũno tũgĩũre kĩu tweranĩire no okorwo tũtikũhota rĩ twambe tũmonie gwĩ mabataro mahitaji ya lazima yenye twagĩrĩirwo no mũhaka tũmeet handũ haha tũige ũhoro wĩgiĩ riko-ĩ kana thĩinĩ wa budget tweka thĩinĩ wa nyũmba ĩno he mũciari ũkwĩgũthaitha we wĩra waku twa gũtinda ũkĩmenya maũndũ marĩa mathiagĩra thĩinĩ wa nyũmba nĩkĩ gĩgũtũma tũkuruhanie ciana tũkũmakuruhania nĩ ũndũ wa rĩrĩ ciana ici citũ tũramarera wega ta tũtumbĩ arĩa tũrarerera mataũni-inĩ ta Naikuru Meru rĩrĩa magimara mathiĩ campus twatigana nao na watiga wamũrĩhĩra rumu na watiga wamũhe mbeca cia irio rĩ twamatiga rĩ nĩ matuĩkaga confused tondũ mabundithirio gwĩtigĩra mbia na gwĩtigĩra kũria ciũria cia mbia no mũthenya ũmwe nĩ wamũtigĩra mbia icio nĩũrona to gũkorwo mũteithĩtie ekwanjia gũcihũthĩra ciothe tondũ oĩ mbia rĩ wanjia kwaria ũhoro wacio nĩ ũkũnegenio nĩ mami na baba nĩ ekũrakara koguo na ndĩ nacio mũhuko rĩ ndihũthĩre ciothe na ndiakĩnyonirie mũndũ acio na ahũthagĩra ciothe koguo nĩho ndĩrenda mamenye kũmanage tũbia tũnini kĩmũciĩ yes okay wena we mwana wakĩrwo nĩ mũciari waku atĩ ũka tũthiĩ nduka ũka tũkandĩka budget ya mahũthĩro marĩa mũkorwo mũkĩhũthĩra mahinda maya thigũkũ kana mahinda maya mũkĩhingĩte thukuru he bata mũno ũkorwo ũkĩmũthikĩrĩria na niĩ ndarora mwana ũrĩa ũngĩ ngona Eric mũtũrĩa kĩnjĩra na ithuĩ tũkorwo tũgĩikĩria tũkorwo tũkĩrora budget itũ ya mũhuko ya wonjoria tondũ teng'era matukio tũgĩcokeria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ ũramati na mũthithũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ũrĩa tũkorwo tũkĩigithia ciringi itũ nĩ ũndũ wa mũthithũ tĩtagwo mũriũ wa Wangũi na kahora tũthiĩ na thabarĩ ya ũgĩ na ũmenyo na ũkorwo kwa Gĩkũyũ TV mũriũ wa Mwĩkũ ndũkanyegenje na mĩtambo tũracoka ngatho cia mwanya mũno Morocco Mode nĩ tũcokereria thĩinĩ wa thabarĩ ya ũgĩ na ũmenyo na mũthenya mũtwe na Triza Gachau tũkĩaria maingĩ megiĩ ũramati na ũigithia wa mbeca makĩria mahinda maya ciana cihingĩte thukuru nĩgetha ndũgakorwo ũgĩkora hatĩka-inĩ atĩ waremwo nĩ gũkorwo hihi ũkĩrĩha rent yaku kana ũkĩrĩha nyũmba kana hihi ibataro rĩothe tondũ nĩ ũrambire gũthiĩ kũgũrĩra mwana mũithikiri kana ciana ingĩ iria citagia ũhoro wĩgiĩ thikũ ici ti mĩithikiri iretio nĩ ũhoro wa gũkuruta nyororoka ya thikũ ici ndĩrekwo ũrĩa twekaga ndoro-inĩ he nyororoka ĩngĩ ĩrekwo mahiga-inĩ maũndũ maya mothe no ũrĩa mĩtũrĩre yakorwo ĩgĩthiĩ na mbere Triza no ithuĩ tene twagĩkaga nyororoka ya ũtarĩ iratũ na thikũ ici nĩ upgrade-ĩte nĩ skating tio rĩu tũrakĩrwo nĩ ciana ndĩra gũthiĩ gũ sketch na ndũrĩ ũragũra skating boot yes okay wona wetu icio tondũ cikiumaga kwĩ 5,000 wakora nake landlord nĩ mwahĩtania nĩ rwega kaũndũ mũgacama na landlord nĩ ũraruga chapo ũtarĩhĩte nyũmba nona landlord ũrokaga niĩ rĩ ngĩciria ũgũthiĩ kũndũ kũhana world class rĩ nĩgetha ngĩha gũikara rĩ landlord okaga kũhũrĩra mũrango na gacuma rĩu rĩ
ndarakaraga ngauga atiriri riu uyu waturia riage ihiga-ini haria tahandite ri no tondu ndonaga riu ihiga riri kangugitura njitagio mbia kinya ri no riu ngakira andu mangiuka world class no meyonere maundu mega tondu waingira world class ri he mundu twiraga tigute haha tigute eni tuthi na mbere na horo wigie gukorwo tukigithia na kana horo wigie saving especially mo hare riko ene mukere na mwana wake tu hare riko tukiaria na mwana ri na haha riu waikiria mugogo atumia he network ithondekagwo njega muno micii-ini ya muciari iria ukoragwo hakuhi na ciana no cio muno muno ni wira wa atumia wa gutaragiria ciana uhoro wa kuiga kamuthithu mwana ni agirirwo ni gukorwo ati ciringi yanyitana na ingiri ituikaga cigana igiri na riu muciari ni agirirwo no gikara kiraga mwana ndagutuma utigirie maciringi maigana mana okay watigia ciringi nyari ngukuhe igiri no muthenya wiigage igiri na ukage ukahoya tikujia nigetha tuone cigukorwo ire cigana muthungu ni ugaga a coin saved is a coin earned riu tungibundithia ciana a coin a day na kiria maiga ri tukamongerera ona buti cita icio cia guthi go skate ni ukuhota kugura nona na ta tablet iyo renda kugurira kairitu waku gakirikia form 4 no ukonetie kuiga tunini ri ni ekuhota kugura he ithabu twageririe rimwe ona ni twiriko na mwana wakwa tukiurania ithabu ria ciringi 50 tukirania tungiiga 50 o muthenya ri cingiuka mbeca cigana tukianjia kuiga undu citagaga maitia matwanaga gwitagia tari gakuku kwandikaga kwandikite ni twaigire na mwaka ugithira ni twari na 18 ciringi 50 o muthenya o muthenya eno eka 50 kahura ingi kuhoya ni uheaga eni na gwitagia tari ga 50 ndirakunete no ungikaiga o muthenya ri ni gatuikaga mbia ona kibao tungionia ciana ici cie mucii umere na ithi wendo ugite urenda kina nawe urenda kina itaiga tubeca weigaga kibao o muthenya onoko ni kumahe uri maheaga aciari ni manjuragia urakiruta mbia onekere mundu aige ucoke mwithio kamugurire atia haria ngoragwo ngienda ciana ithomeri ni ati ungiiga kanini kiratu kiu utindaga ugitia ri no ukiona nona toye mwana aratinda agigwitia ri muonie mbeca ni gusave isavagwo tondu hindi iyo araiga kanini ri na mugathi bengi mukatwara maciringi na mukaiga ri muthenya uria akaigwa ni ikinyite 5,000 ndagetikia na ni akona ni mbeca ciake a withdraw na ni egurira kindu hau niho ndageria kuga na githomo giki ndigitaga a coin a day aya ta interpret tondu ndakwirire mukarimani wa Gikuyu ciringi oro muthenya ciringi oro muthenya na to ciringi tu ona kibao muthenya nio tungitua kumitara kimbeca kana githendi nikio tumitaga ciringi no tutiramihingiriria ni cigana no ngi tukimehe value no ngi tukimehe mugambo waguo tondu ona kuiga 10 ni ciringi 10 ngwiraga ciocio anjirire atiriri kwaheanwo wiyathiri in the 60s ri kuri atumia mendagia thukuma macikiraga beceni cia rangi iria ithandukaga rangi ya gwathi ni wacikorire beceni iria athuri matinaga tairo ntagitairo no ni beceni ya rangi mathia maigereire thukuma kiongo tauni na maoparetagira haha River Road na Ngara magathi makiendagia thukuma micii ya ahindi matanathie no riu ni manjiririe kiama gitagwo sukuma wiki marutaga ciringi 5 o muthenya makiigaga gwikorwo gwa kabengi makienja gucitwara bengi etagwo Kenya Commercial na no igituire muthenya uyu tunginyihia rugano ri kwi building citagwo sukuma wiki na ku River Road nyiru aciona ciagurirwo ni atumia acio na ciringi ici 5 o muthenya mari atumia ta kibao angiko atumia acio itari muciare in the 60s ni maoiri ithui turekigia niki. That's the power of small savings. Small savings na to small savings tuturi ni tufundithie ciana mucii na ni kuhane ta kwina microfinance ati nie de saveta cigana ona na ngane mami na ngandika handu na ndacienda ri no ndicioe na njoke save kikombe mwana cio ndu egukore mugi muno
no rĩu tu ciana citũ itiũĩ ona monaga twagũra ngari matiũĩ nĩ rũni tũroire monaga dadi expand biacara ndoĩ mũndũ ũcio nĩ mũnene mũno dadi nĩ wao nĩ mũnene no korwo nĩ kairĩtu rĩ gagĩtuĩka mangao child marĩa manene rĩ nĩ akaga mwanake wa rika rĩake mũnene ta dadi wao na tondũ ndoĩ kũrĩa baba wao warutaga mbia ndoĩ nĩ rũni yoyaga ndoĩ nĩ kĩna nĩho ciana citũ cia airĩtu irathũkĩra hĩndĩ tũkori ũhoro wĩgiĩ saving rĩu tu nũkori ũhoro wa saving thĩinĩ wa riko kana nĩ ũkĩmũruta ũgakorwo ũkiuga saving ĩno yanyu nĩ ũkorwo na personal needs na we wĩ mũciĩ nĩ wagũkorwo ũkĩingĩra gũcumĩkagĩra nĩ kũrĩ gũcumĩkĩra nĩ kũrĩ gũcumĩkĩra nĩ twaingĩha wona kũrĩa kwaga kĩrĩa tuge for example gũtirĩ ngari nĩ kwendaga gũthiĩ garage kana he kandũ gĩa gũbatarĩte gwĩkwo thĩinĩ wa mũciĩ ũkambia gũcumĩkĩra tũrĩa twa mwana karimũ karĩ ka mwana tũgĩtaga karimũ thĩinĩ wa mũciĩ ũngĩcumĩkĩra karimũ ka mwana rĩ mwana aiga mbeca bengi ũgathiĩ ũkaruta ciothe rĩ na rĩngĩ ti ũndũ wake na ndũkanacicokia rĩ no kĩmũkomaga we nĩ ũthũkũmage hera haha ona ndũĩ ũhoro tahe kahũro hana ikũmana rĩu rĩ mwana ũcio nĩ agĩaga guoya na nĩ etigagĩra mbia tondũ oya iga rĩ nĩ agatunywo associataga mbia na gũtunywo koguo nĩ egũtiga kũiga na gĩ-tradition kĩu rĩ gĩgũthiĩ ũguo kinye mũgima ndakaigaga tondũ no gũke kĩũndũ baba okĩtie ciothe na nĩ ũru no eciria hihi toko nĩ wa mũnyota nĩ anyota na nĩ etwo kĩama gĩa athuri agoka etetie karimũ karĩ akakagũtha iteke nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ saving goal saving goal nĩ kaũndũ kega mũno na saving goal na gĩthweri no tũmĩte lengo la kuweka akiba kana gĩtũmi kĩrĩa tũronia ciana citũ cige kamũthithũ kau na saving goal maita maingĩ rĩ nĩ kĩrĩa mwana akoretwo akĩenda gwĩka no rĩu rĩ ciana kĩndũ gĩothe rĩ hakiri menyaga kĩrĩa gĩabundithio ikara ũkĩaragia na mwana waku ũkamuonia tũngĩiga akiba rĩ no ũhote gwĩka kaũndũ gaka na no ũhote gwĩka kaũndũ gaka na no ũhingie ibata rĩrĩ rĩaku na no ũhingie rĩrĩ rĩngĩ mwana nĩ egũthiĩ akĩdevelopaga goal agĩthiĩ akĩdevelopaga gĩtũmi gĩa kũiga mũthithũ kana lengo la kuweka akiba na nĩ wĩgega mũno tondũ muoroto nĩ kĩndũ gĩa bata mũno especially hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩiga mũthithũ waku na hihi nĩ mĩoroto ĩrĩkũ ũgĩkorwo hihi ũgĩteithĩrĩria mwana nayo no ona kwĩra mwana ta rĩu ũngĩkorwo mwana angĩkorwo na opportunity ya kũigaga mbeca nyingĩ rĩ ona kũmwĩra ũtigĩtie mĩaka 3 ũthiĩ form 1 na ndĩrenda tũige mbia mwaka o mwaka rĩ nĩ muoroto mwega kana kwĩra mwana mabuku maku rĩ megũkosti 4,000 maku magũthiĩ form 1 na ndĩrenda tũige mbeca tũnini tũkagũra mwana ndekuona arĩ ũru kana ona kũmwĩra atĩrĩrĩ holiday heka holiday ndĩrenda tũthiĩ ta kau gũtirĩ mũndũ ũngĩrega kũiga mbia na ndĩrenda tũthiĩ na SGR tũgacoka na ndege koguo kuonia mwana muoroto witũ rĩngĩ nĩ holiday rĩ nĩ mũkũiga mbia na cigane kana ũmwĩre ũige ciakinya thandi nĩ ngakuongerera icio ingĩ no ũtangĩkena gũtirĩ hawe ũguo ũkĩrĩhĩrwo gatege na hau hegiĩ muoroto no hena ũhoro wĩgiĩ tũiga nĩ ũndũ wa kĩ na nĩ gũkorwo atĩ he rĩmwe ũkoraga atĩ ngũhota atĩa gũkinyanĩria muoroto ũrĩa tondũ rĩmwe mũthenya ũmũthĩ kuona tũigire ciringi 50 no ũmũthĩ kuona ciringi 30 ngũhota atĩa gũkinyanĩria muoroto ũrĩa kana kĩoneki kĩrĩa kĩatũmire ngĩambia kũigia mbeca icio mũthenya wĩta mwana rĩu ĩni rĩngĩ no ciage na tũngĩaga gũkinyia mbeca rĩngĩ nĩ kĩratũ tũrendaga kũgũra mbeca ciage gũkinyĩra harĩa tũroroteire rĩ mũciari nĩ ekwenda akagaidi mwana atĩ o mũthenya gũtikĩaga ũndũ ũmwe na gũtitukaga ũrĩa gũkĩaga koguo mũthĩ nĩ ciaga na rũciũ cionekane tũkaiga nyingĩ na at the same time mwana akorwo maica nĩ marĩ eventualities nĩ kũrĩ maũndũ mokaga ũtũũro-inĩ tũtarerĩgĩrĩire na mwana akũra akĩmenyaga ũguo rĩ nĩ makoragwo na hakiri njega makĩria mũno ũhoro-inĩ wa kũiga mbia ririkana mwana ũyũ watũũra aigaga mbia rĩ agimara rĩ
no we ugakorwo ena ũũgĩ wa gũka kũndũ ta gũkũ kwa world class enyitĩre kanyamu no mwana ũrĩa warerirwo na gũtũnio rĩ arera akũraga wa kwananga na agagĩitagĩra rũta kwa nyina ona mũthuri Ogo he bata mũno we wita mwana we hau mũciĩ ũgakorwo ũkĩmenya atĩ kũiga na muoroto waku hihi nĩ ũrĩkũ nĩ kũrĩ andũ angĩ Triza nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria makoragwo mahegwo pocket money thĩinĩ wa cukuru na wakora andũ acio handũ makeyuma he bata mũno ũkorwo ũkĩra mwana mũtũũrĩre ũyũ nĩ ũhoro wa kwĩyuma nĩgetha mũciari akũrĩhĩra thukuru ti kĩrĩa twagĩra mũno gũthiĩ kũgũra nĩ kwĩyuma eyumĩte na umwire ona kĩrĩa aheo mbeca irĩ pocket money thĩinĩ wa thukuru ndagathiĩ kũrĩa mĩgate ciothe ndagathiĩ gũthiĩ gwa out hihi ndiamenya na kiugo kĩrĩkũ na tũkorwo tũgĩkĩra ngũmera atĩrĩrĩ ba pocket money ĩrĩa mũciari aheanaga rĩ nĩ rĩmwe nĩ ikoragwo ĩrĩ excess maita maingĩ koguo mũndũ angĩhota gũtigia kanini rĩ no oere nyina ici nĩcio ndĩracĩthire na rĩu tondũ ici nĩcio ndĩnacio rĩ no nyende ũnyongerere kĩna mwana ũcio nĩ ũkuona nĩ mwana areciria nyongerera tũgũre kamera kana nyongerera tũgũre kĩ tũgũre burana ĩngĩ ndĩrenda freeze jacket na mwana angĩkorwo angĩonania ena kĩo gĩa kũiga rĩ nĩ wega tondũ no kũmuongerera Ndaco thĩinĩ mwana ũngĩ ngona Eric Mũtũrĩ twĩra twambĩtangana matuka-inĩ oro rĩngĩ na tũgĩcokeria mwĩroko mothe tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikĩra karĩa gatatũ nĩtagwo mũriũ wa Ngũi na Kahũra gũkũ nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ũngĩ no manyo na gũkũ nĩ kwa Iko TV mũrũ wa mwĩkũ ririkana ũrokorwo ũgĩtwarithia thĩinĩ wa namba itũ ya themethi 0721890311 kĩũria gĩaku nĩ rĩrĩkithĩria yaku ũhoro wĩgiĩ kũiga ciringi mahinda maya ciana cihingĩte na gũtigĩra atĩ no wakorwo ũgĩcionia ũrĩa mangĩkorwo makĩhota kũiga mũthithũ wao naguo mũthithũ ũcio wao ũkĩmateithia mũthenya wa rũciũ ndũkanyengenyere mĩtambo tũracoke thengi mũno mũroko mode nĩ gũthĩra mbagĩka hau mĩtambo-inĩ tũcokere thĩinĩ wa ikĩra karĩa gatatũ ikĩra karĩa mũthia tũkĩarĩria mwana ũcio waku mwĩ hau nake mũciĩ angĩkorwo hihi nĩ akoremete na kwĩna nginya forum cirathiĩ na mbere matũũra-inĩ kana makanitha-inĩ he bata mũno ũkorwo ũgĩtwara mwana ũyũ na ningĩ waigua handũ marabundithia ũhoro wĩgiĩ mbeca tuĩka wa kũmũkua nĩgetha akũre ena wĩigĩrĩrĩki nĩ amu ciana nyingĩ rĩrĩa makorwo makĩgwatĩra wĩra mũthenya ũmũthĩ nĩ wakora ciana icio nĩ ciana mũnokorwo ũkũhota kũiga mũthithũ na korwo mata mbeca icio wakora mwana ũcio wakora anyita mũcara wake wa mbere agũteng'eria kĩrabu agĩrĩirwo nĩ kũrĩ mũthenya wa rũciũ thutha mũtheri mwana ũcio mwana ũrarĩ ũteithio thĩinĩ wa society thĩinĩ wa bũrũri wakora mwana ũcio Triza nĩ akorwo hihi arĩ mwana kĩgĩgĩ mwana kĩgĩgĩ nĩ mwana ũrĩa ũtakĩhota kwĩrũgamia na mwana mũthithũ wa kana harĩa arareretwo na njĩra njega wona akinya ha rũgongo hakorwo hihi akĩikaria akĩramata kĩrĩa akorwo gĩa mũthenya ũmũthĩ kana hihi akorwo akĩigithia kĩndũ kĩu mwana ũcio akorwo akĩhũthĩra na njĩra ĩtarĩ njega hau na hau mũtũũrĩre wake ũgakorwo wĩ kĩgĩgĩ atĩ ndangĩhota gwĩtiria na nĩũĩ mũndũ mũgima aremwo nĩ gwĩtiria rĩ nĩ aremaga borithi agacoka akarema thibitarĩ acoka kwa nyina na rĩu acoka harehe mũciari thĩna wakorwo maita thĩna tondũ mũciari agĩkũnengere kĩrĩa gĩakĩhoti nĩ agũthomithia na mũciari nĩ hinya arathira mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo yes very very true koguo aciari nĩ tũkwenda tũmwĩre mwambĩrĩre o rĩu gũtanatuka tũtikanateng'ere gwatuka gũbundithia ciana citũ maũndũ megiĩ mbeca na yoe mũciari ũrũaga na nĩ ũkĩnjĩraga Triza ũrĩa ũrabundithia ciana ũhoro wa mbeca na nĩ ithuĩ tũthũkũmaga mwana waku nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na right ya gũkorwo agĩprocess tũbia tũnini na nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ heaga mwana ka allowance kanini agakabanjetera kĩrĩa arenda na akamenyaga expenses akamenyaga mahitaji make nĩ marĩkũ tondũ akũra ũyũ ũguo akĩgimara ndagoka gũgwĩtia mbia cia kũgũrĩra athiaga kwĩra nyina mwana nĩ aratwarwo cindano ya kiriniki na ngari ndĩrĩ maguta na agathi kwa nyina gwĩtia maguta kana hĩndĩ ĩrĩa mwana kana makorwo makĩgĩa kana akaigua akĩhũra thimũ gĩcagi mami ndũhe mbia cia thibitarĩ tondũ mwana ũcio nĩ aremwo nĩ gwĩbanga na mũbango ndwanjagia mwanake mũnene tũrũnge mũtĩ wĩ mũnini makĩria mũno rĩu twĩna mahinda nao rĩu twĩnao mĩciĩ na mwaigua mũkageria kũhũagĩra Uncle Freddy thimũ kana kũhũrĩra Triza nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũrũnga ciana ici citũ ĩni na Triza hĩndĩ ĩrĩa ciana cingĩte thukuru nĩ gũkĩrĩ mahũthĩro marĩa megũkorwo makĩhũthĩka
mahinda-inĩ maya nĩ mahũthĩro marĩkũ aciari magĩrĩirwo gũkorwo maki expect kuma kũrĩ ciana? Mahũthĩro ma mbere rĩ, nguo nĩ tũgwĩtio, icio no mũhaka twĩtio. O ga signature tu atĩ we are preparing for Christmas. Macio nĩ tũra expect. Nĩ kũrĩ mahũthĩro ma irio. Mahũthĩro ma irio nĩ mathiaga very high. Ĩno ĩkahũra baba witũ athĩaga mũtu ngũnia ng'ima akaiga hau. Na kĩnuthu kĩa mũcere, na kĩnuthu kĩa mboco. Thukuru ciahingwo. Tondũ mũrĩrĩre rĩ, wa ithuĩ twarĩ aingĩ twarĩ atano. Mũrĩrĩre warĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ thukuru ciahingwo. Koguo na rĩu ma expect kitchen budget. Ta rĩu gwakwa nĩ njũĩ nĩ kũrarugwo keki. Na rĩngĩ ũgũkora matumbĩ nĩ mathirire kaũndũ ta kau. Ũndũ ũngĩ ningĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ expect rĩ nĩ gũ travel. Ciana itingĩkĩnina thigũkũ mĩeri ĩrĩ mũciĩ matarĩ mathiĩ kuona cũcũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ na arĩa me mĩciĩ-inĩ rĩ no mũhaka mende gũthiĩ Nairobi kana Ruiru gũcerera cousins ciao. Very true. Na ũyũ ũhoro wĩgiĩ tuge for example mwana nenda gũthiĩ gũtubĩra. Bado ĩrĩa expenses nĩ iria mũciĩ erĩgĩrĩire waringithania gũtubĩra gwakwa Nyurironi na gũtubĩra kwa mwana wĩ Kasarani. Twathiaga Karimĩrũ tĩarĩ maũndũ maingĩ. Gwitũ harĩ igegania. Wanyitanaga ihĩ ciothe cia itũũra. O rũĩ. Ona ũgĩcoka. Kũhunyũka. Tiga kũhunyũka na kũhunyũka ti thĩna. Haro. Na no ũgathiĩ rĩngĩ. No ũgathiĩ. Nĩ njũĩ mweranaga haro ya mũthenya ũmwe ndĩngĩmũraga. Hatarĩ gũcocana. No ũkĩmenya rĩu. Rĩu rĩ ũhoro wa gũthiĩ out it is an expense. Na ta ithuĩ aciari twĩ taũni rĩ tiga kũmia mũno. Twara ciana ciaku handũ mũthenya ũmwe mĩthenya ĩrĩ mathiĩ matubĩre. Matikanagĩkĩrwo mũno nĩ arĩa me mũciĩ. Tondũ ciana cia mũciĩ ikoragwo ciĩ mbere. Makome mbere. Tondũ na twathiĩ high school rĩ nĩũĩ niĩ ndarĩ kũndũ twatubĩraga. Mandũ arĩa maumĩte na kũu Diata nama maingĩraga kai swimming maingagĩra swimming kũ-dive. Rĩu niĩ nĩ ndamakaga na twĩnao kĩrathi na airĩtu maraingĩra swimming ta kĩndũ kĩngĩ. Rĩu nĩ nyonaga maica ma mũciĩ nĩ mega na tũgũkũ taũni tũgerie kũ-balance ciana tũgagĩci onokorwo no hau Moro rĩ matware Moro afternoon ĩmwe expenses icio tũkorwo tũkĩ-expect. Tondũ nĩ ndĩrera aciari atĩrĩrĩ kũnyitia mũno ti wega. Tondũ mwana gũthiĩ kwa neighbor akora nĩ gũthiagwo Moro nĩ gũthiagwo swimming icio arabu values iria ciĩ kwa neighbor rĩ no acraftwo nĩ mwana mũru tondũ kwao gũtirĩ gĩkĩ kĩroneka kweni na nĩho tũrona ciana igĩthiĩ ũguo igathũka. Na ũndũ ũcio no wa bata mũno koguo mũciĩ akĩharĩria. Expenses ingĩ mũciĩ erĩgĩrĩire. Rĩu rĩ no December no ĩgũthira. After December tũkĩreha thukuru. Na rĩu rĩ nĩ tũkorwo tũmenete mweri wa Januari mũno. Tũmeneire kĩ? Tondũ gũtuĩkaga nĩguo mũmũ mũno no ti kũma ũkoragwo wĩ mũmũ. Nĩ harĩa tũkorwo tũhũthĩrĩte mũno. Na rĩu he ka budget gagĩkorwo ndũngĩra school fees gakoragwo gũthumbũra. Gakoragwo na kamũndũ gakoragwo na harĩa thĩinĩ Januari inakuja. Na rĩu ĩgĩũkaga mũrata wakwa thukuru akahingũrwo mweri cigana ũna. Na ũkĩingĩra thukuru ĩ nake principal na gĩkoragwo gĩgweteire harĩa gate-inĩ. Ũgĩkinya ũguo kũhũndũrwo. Rĩu rĩ Januari tũngĩrora seasonality ya mbeca citũ rĩ Januari nĩ rĩ expenses nyingĩ no ndĩrĩ income nyingĩ. December nayo ũngĩmĩrora wega rĩ andũ a biacara rĩ nĩ tuonaga mbeca nyingĩ December na expenses nĩ nyingĩ. Tũtitatinie mahũthĩro ma December hanini nigetha tũmenye atĩrĩrĩ Januari no ĩroka. Na tondũ cukuru nĩ digital thikũ ici irĩhagwo na bengi tirĩa twekĩragwo nĩ twekĩragwo mbia thogithi-inĩ. Ai niĩ ũkĩnyonire ndĩ wa 14 years ngĩkĩrwo mbia thogithi-inĩ nĩ mami na ndĩcitwara kuma Thika kinya Nanyuki. No rĩu rĩ angĩkorwo wĩna tũbia twaku wĩigĩire rĩ rĩha thukuru nuthu na nĩ ũkandirikana nĩ ũkauga mũtumia ũrĩa wa Gĩkũyũ tithie tũrĩa twambe tũrĩhe thukuru nuthu na December ũkarĩha nuthu ĩyo ĩngĩ
January mutikorania na mwalimu no uniform ukagura koguo iyo ni expense ingi andu matakoragwo makikate na maroni maria turari hari roni rutio mweri roi kurihwo nigetha woe rungi koguo even that is an expense twagirwo ni kumenyerera na hindi wakoro kiugo niko koraga hindi mwana nake ni akorwo agitia thimu he bata muno kana mwana akorwo agitia thimu teo kana akaiga ihe ni rudera go chat na ciana iria ingi no menye thimu nayo yukana credit kiayo no party expenses we ni ndeigwira ciarita ni party expenses tondu riu riria njikirie credit ya igana muthenya ndamigania maita meri ri ndauga ici ni cia SMS no muthi ndirekira bundles ici ni cia kwaria tondu andu aingi ta ithu marutaga wira na thimu mwana nake oka ahuthira credit yothe na ndiuma na igana ringi koguo haha ri ni hekwenda tuikare tukiaragiria ciana citu tukamonia thimu ici twina cio cia smartphone ri ni cia wira ni ukimuheri mwa chat no ndagai gwikirire mukana ti o muthenya ukamwikirira credit ya 200 nigetha athie kuria kwa Google athie view sasa athie kundu guothe tugerie kumonia we still have our personal power as parents na no personal power itu irora niki ni turarekereria ciana muno igatuika nicio iratwatha tukimau tukuhoro igie gukorwo tukihingura hihi account tugeto ya bengi he bata muno niki kana tugikorwo tugitithika atia tugikorwo tukira mwana haro kiga mbeca ici tutiga tugicuthanagĩria kana tukora kana karimu no karambata aigana kare yao Kenya badi jikara ngirora na ru ni handu ati kawa ni roka ni transparent to githukia ona gugithukia ru gakwa no mene ga ku modify ru waikaro githukagia na ndiraigua ai ka tekara iho handu karegeire ikarete gwa karegera karimo kahora rimwe ni gaikagio ngiri ihuragia rimwe weekend ukera maboy tutikuonana ni ndirathaka na ciana ugagaikia ngiri no kahinga maitho eni na tawe uguo rimwe nguonaga ringi ugicererwo ni athungu kuria Gikuyu TV ri muthungu no akuhe $10 akure boy go and have some lunch $10 icio 10 ndoikia karimu-ini wathi bengi ugagicenjerio ugagicenjerio currency ucio wa $1 mundu ngitungihana wega piu na wake wige $1 mundu gwitwa Eric Muturi ura mona ura ngoro ratuya ndakemete horo wa $1 muno ndacemanite na muthungu muthungu ucio rokire gucera kuria ceceni ndakema this is my producer wow ni ndu wa gukena gucie kuria producer kuria ndoni producer kare mutugirie muno gukira mumemerekia gukira uguo tondu ndora iria araguthirwo ndiraiguiririe thani ndinona na kitu ndacikie karimu-ini okay account ya bengi ni njega tondu mwana ni kumenya usave arafu gutiri gikeno kinene ta mwana ukoragwo na account ya bengi tondu eciragia bengi ni kwao ngwira kwiri ndandiraga na programs ya twana no horo wa gusave watucokaniriria hau muthenya mwe watwira turugaruge na tuinire bengi ona mathondekaga rwembo na makanjia kuina mwana akoragwo mukenu muno arafu self esteem ndiretagwo tena Gikuyu kwĩigua niwe na gukorwo eihuritie wega undu mwana tangihuthirwo ni mundu ena account ya bengi augaga ni bengi yakwa ri ni Daima Bank bengi yakwa ri ni Wanjuku Bank ndirakenda kukigweta iria cie guku na ukona mwana ni endete bengi yo muno no na ngari yahituka ni akwiraga ile ni benki yetu mwana ucio ni ndaretigira bengi no ndungiri mwana ucio egukuroi ku ni kundu andu ndi customer na customer ingira ku ni aheagwo gitio na kau ni gakoragwo ge kaundu kega undu ungituma hihi mwana akorwo akiigua hindi iria akora kigwatira account kuma kuri bengi ni riri andu a bengi ni ega ni macokanagiriria twana na ni njira ni ndimatetagira ni macokanagiriria twana na magatubundithia uhoro wa banking na hindi yo magakimekira pati gathomo kau macokanagiririo magabundithio ri ni gatuma mwana kure mugi muno na ingi makeririria na riu kubondi ingi bengi ni maingira bengi maria ingi in the neighborhood ri macemania kuu no yo no bonding which is very good
Rasu thiri monoro ke gona Erika umutire getura ndage cithe cia Erika ko nikira rito ko yakwa ndagika nuthu okoro kiuga uhoro na okoro gituhe namba yaku ya thimu. Ndaigua ndakena muno ciana mwi kuu mucii geithikai ringi ngimwiraniria anti wanyu Triza na nindi muheaga uhoro wa uigikiriru wa guikara na mbeca wega ihinda riri ria holiday. Nawe muciari utuhurire thimu nigetha ria tugubanga holiday camp ya ciana uhoro wigie uigiririku wa mbia umarehe tuthome. Njitagwo Triza Wanjiru wa Gacau na nie ni njiraga guku gwa Gikuyu TV tukaria na Uncle Freddy uhoro wa mbeca na namba yakwa ya thimu ni 0724360876 na tugikoragwo Facebook Real Fountain 123 @gmail na Facebook ni Real Fountain. Korwo kiaraniria na ithui na ni ndagicokia ngatho ni undu wa gukorwo twi hamwe. Ndakena muno Triza no icokere kuri mwana wa Thika koroke ngithiria aria moko mukirutene wira nao ora hamwe na aria mako magiturira muno ucio. Thengi muno Morocco Model TV no gwatwara na ithuĩ kinya gwa ikinya na no guhoka ati we mwena mwana waku no makoro mukigwatira kaundu kamwe kana twiri oro wigi ukoro mukihota kuiga mbeca makiria mahinda ma holiday ma ciana cikire thukuru na ore mukuhota ukoro mukihota kuhuthira mbeca icio ni undu wa rucio guthiga kuhuthira ciothe ningi school fees igakiaga mwaka tuyukitagwo Morio wa Wangwina kahura ni boy child na kawa go girl child. Boy child oyo waima thukuru ogutwo kahura na girl child oyo waima thukuru gutwo Wangui wona othe manyitana makoro magethikira muciari na makoro makimuthikiri nawe muciari ukoro kimwera atirire ati gaka niko karimo ka nyumba na karimo gaka niko tukao tukiiga mbeca iria twatigia nduka-ini handu ha kuria thwiti haha no tukao tugiiki na guthutha mutheri ciana icio cigakorwo cigicoka thukuru. Tucemanie muthenya wa rucio Ngai enda tafari ningi oteno ya ugi no umenyo na he maundu maingi mega tukaringana muthuru gutwo Kenyatta wa Gatuthu nake ni hariririe gucokia kuria thiini wa studio citu kuria mwana ana kuria Gym Plaza second floor mukwa mukintanira na Kenyatta wa Gatuthu gena hoini mwega tukwendete tuma thiini wa World Class Investment ane akoma kuonderia ngundu kwa bei njega muno kuri mwana wa Kamuru KBC na ciringi 400 kuri mundu ukugura cash na kare mundu ukoro hi ukoro kigura na installment makora ati ukoro kigura na ciringi 150 na ukoro kimacera kuri mwana wa Kamiti Road World Class Investment haha tigote gena hoini mwega and God bless. Thank you. Thank you.